ndona ni ile proposeto ina budget nene muno makiria ya trilioni 4.23 kuguo ni maundu maingi tungikiaririria kuguo wakwa ni gukwira ndukae kunyegenyura mutambo na ndithiete haraya ciahanda thaa 2 na ndagika iguru ni ngucokereria nigetha tuhote gukorwo tugikiaraniria cigie relationship kana cigie maundu ma micii kuguo kwa ihinda riri negererie mundu gutumaina kihumo mwaro ikereka ni ria kayukaru riria thinambe na gututithia gakwendithiria wiroreri mwega. Gatho cia mwanya thengi muno makiria mwaro wa Ng'ethe kaire tuka kuria mwena wa Runda. The only hope that we have in Kiambu County na arakijeria ni areciria ndeto yo ni tondu ni arakiguira na nywe muramia mukeirie thengi muno makiria no ni turi na mheshimiwa wa kuma kuria mwena wa Naivasha, mheshimiwa Jane Kihara kuma kuria Naivasha na Naivasha ni kundu gukurite muno makiria ni kuo mikawa ya mingi ya goro ithiagwo koguo mheshimiwa wa itanga we onake oke undu na tukorwo tukiaria na kiguru rigi ria bururi ukoretwo githie na mbere ukaigwa muthamaki ni ari yao ningende tuikarehe thina na tukwaria uhoro wigie hinya na mbeca, power and money ni tukorwo tukimrika ndeto yo iguru rigi uria tugikorwo tugiciria tugithie na mbere ni tondu kwende juga maneanire uthamaki makirwo woi niguo mweka no mbere nene muheshi karibu sana utuire atia ni kunjita tutere tange ndikihinguriire nigetha njuke otwarie tondu bururi ukiri witu na tutirathama ngigeithagia andu akuria gwaitu Naivasha muno ndimaheaga gitio yo matuma unjite haha uri hindi ndari nja miaka 10 gutire mundu wanjaririe koguo andu acio ni andu abata ndimageithie muno ndimere no ndimarugamireire uria Ngai ahotithitie na ni moi wira ni ndutite ona twagia na ageni maroka guturuma taira ni turokite kurumwo no tutikiri na thina empowerment ni kinyite gwaku empowerment ndiramiguire tayari kuira no yagwita yari ya kinyururi tondu ungigira ikundi nyingi umahe ciringi 100 gikundire turakiona no maratunyururirie magacoka marahe aria marokite mucemanio ciringi 500 turaigua kuria kungi marakiheana 2,300 riu gwitu ndirageria gwiciria niki kiracaragio na ngaigua korwo no ndimere ko no mathikiririe matigacoke gwika uguo hindi ya twacaragia thirikari ino ri twaugaga ni tuguthondeka economy kana uchumi nigetha kugie na riera riega ria biashara mundu erutire wira na andu merutire wira na twathiurukire tukiraga andu horo wa bottom up na tukira andu horo wa hustler fund riu matiaragia horo wa hustler fund no icio itire mateithia tondu makihota gwita andu othe mamanengere magana macio reke njuge ni njira maracaria ya gucoka macinani mamenyire andu ni arakaru ugakirwo ni mwareherwo indo no nake deputy president uria mathurite amerire metiro mbeca magathie makaria na makariria mbeca ciao riu ni mbeca ciao macoka makerwo matika na ni thimu makiara raini ya mbeca makarugamirwo nginya ni borithi ati gutikoneke mundu unyitite gathimu no matienda batika rekodi maragika undu wa thoni na utikire tukuga bururi ni witu tutiguthama ihumo na ni urona empowerment icio itire irathi kundu kungitiga kirima-ini actually niki kirathi why Mount Kenya thini wa bururi wothe wa Kenya kirima ni kia na mwaragia horo wa ukabira okay no makiaragia horo wa ukabira kirima ni gia thurire mundu gwitwo President Ruto na njira nene muno muno na riria ambiriirie guthukia wira ri gwiciria no rio no marakarite ni maiguite uru riu koguo gwiciria marageria gucoka macinani kwira andu ni marehe mbeca na ndikona ta ikumateithia aca ndira mateithia andu ni arakaru
koguo no maguthiurukanga kirima nĩ magũthiũrũrũkanga rĩu mahĩtia matirĩmenya gĩthimi kana andũ maheo mbeca nĩ magarũrũka kana marahe kĩu gĩthimi matirĩ no mũndũ ũrathikĩrĩria rĩ nĩ aramenya gũtirĩ ũndũ mareka nĩ mathaa marate Mũmũheci rĩmwe nĩ njiguaga kĩeha ngaigua ũru na ruo rũingĩ mũno atĩ andũ aitũ twamareducire gũthiaga gũtindĩkanĩra maraini-inĩ nĩgetha maheo mbeca kana maheo mũtu kana maheo mbembe nĩ njiguaga ndaturwo mũno ndigagwo why ndũturagwo kũngĩra tondũ ithuĩ tũgĩcaria thirikari tweragwo ũrĩa maũndũ makwagĩra nĩguo ndakwĩra maũndũ gũtirĩ ũndũ magĩrire na macokire rĩu ningĩ campaign o rĩngĩ ona gũtuĩka nĩ tũraerwo atĩ matirĩ maranjia campaign tũtiũĩ makanjia ya gwĩka atĩa matareka rĩu tondũ noguo tũgĩkaga rĩrĩa tũreka campaign na nĩ maregire gũikara obici marute wĩra tukĩragwo atĩ waga kũrũmĩrĩra president ndũkũheo maendeleo nĩ hinya mũno njĩre andũ a Naivasha ũkaitũrũmĩrĩre Ruto nĩgetha tũheo maendeleo tũmũthurĩte o twamũthurire ndiũĩ nĩkĩ atũhete nĩgetha tũmũthure agĩrĩirwo nĩ kwaga gũtũrĩha rĩu ambe atũhe icio twaikirie atige gũtwĩra atĩ tũrũmĩrĩre thirikari majority leader nĩ ararĩ gwitũ nĩ ũmwe wa arĩa marakĩrehete deputy president na ndĩrakĩigua akiuga kũrĩ mbeca cia thitima nemetwo nĩ gũthiĩ gũcaria niĩ mbeca iria tũhetwo kana iria allocated gwitũ rĩ icio nĩ ndutĩire wĩra na andũ nĩ moĩ na harĩa hatarĩ thitima no ndingĩrũmĩrĩra mũndũ ndĩrona nĩ gũtũte aratũte atĩ nĩgetha ngacarie kĩndũ aca hau onao nĩ moĩ matingĩenda njĩke ũguo ndũĩ no ndĩrakĩaria nao maranjĩra hau ũrĩ uikare hau tũrĩ arakaru na matirĩ gwate okay no ndĩiguire deputy Kindiki rĩu ũrĩa wĩho akiuga atĩ empowerment ĩyo yarĩ yambĩrĩrie tene nĩ siasa ciaingĩhire macio nĩ maheni na nĩ ũyũ ũguo nĩ kũũma kũromire mũno maramenya rĩu macoke maraikarire marona nĩ kũomire mũno ningĩ rĩ mũtingĩhota gũthiũrũrũka ũguo mũkĩheaga andũ indo onakorwo no njega tondũ nĩ citũ mũrakĩia mũgĩtũcokerie no ta njĩra rĩu ta rĩu gwitũ rĩ family tuge nĩ ta 500,000 arĩa rĩu maikaraga Naivasha mũraheire andũ aigana ira mũraheire andũ aigana 500 githĩ to marĩa makinyũrũri ma Hustler Fund twathiũrũkire tukĩragwo Hustler Fund yathire kũ mwecimu Hustler Fund niĩ ndiũ njĩra no mweci ũkĩgũkorwo rĩu wĩ maũndũ maya biũ tondũ rĩu nĩ nyuo mwatwendeirie agenda ĩno nawe njĩra tondũ twĩragwo Hustler Fund nĩwe ũrĩ ũragĩrĩria gũtirĩ committee gũtirĩ maratathi gũtirĩ kĩ nĩwe ũkaheo ũkarĩha tũiguire andũ maraheo ciringi 500 rĩ rĩu ndungĩmenya nĩ kĩnyũrũri kana na nĩwamenya nyamũ ĩyo yathire kũrugũrio tũtahĩtũkĩtie mbunge yarehirwo nĩ majority leader president yarĩ kĩharo already nĩgetha atuĩke nĩ ahũrana na watho atĩ ndaneka ũndũ illegal no kũrĩ maũndũ maingĩ mũno ona ithuĩ tweragwo in theory tuteciragia wega ũrĩa makarutithio wĩra but in the principle tũngĩrwo nĩ gũkũgĩa Hustler Fund ya gũteithia ciana citũ rĩ ũkauga yes gũcia nĩ wega cia kũhũra biacara no gũtirĩ biacara ya ciringi 500 ta rĩu ona icio maraheirwo 500 nĩ andũ aingĩ mũno itanakinya mũciĩ na gũtuĩka nĩ merirwo matikarekaga ikinye mũciĩ itingĩkinya tondũ ti mbeca irĩkĩ nĩ mbeca cia kĩnyũrũri nĩ kũmena community itũ nĩguo ndĩrenda gũkwĩra nĩ gũtũmena biũ Mũmũheci tareke tũteng'ere gatuni-inĩ ke haha na nĩgetha tũcokere na ndereti ĩno tondũ mũthĩ wĩna maũndũ maingĩ mũno tũkwaria no Chamo nĩ director witũ Chamo njĩkĩre gatuni kau mheshimiwa nĩ kuona ũrĩa nĩ mũtongoria bũrũri ndona ũciretwo harĩa na ndona rauga as you can see all persons who had disappeared or abducted during the Gen Z protest were returned home
muthuri uyu ri ena thina muno na ngwiciria kuri ahunjia matwirire Ruto ni ariaragia maundu matuhuhu kana makwinina twire ambire akimeta mikora ciana agicita mikora ona agicitira military na kiria metagia ri akiuga ni athondeka tondu ni acenjia cabinet ni tuwi kuri ciana nyingi muno ciagire no matirenda kwario riu niwe ureyugiriria niwe ureyanirira eta mundu muikie ta mundu muikie na kiano kana muikie na urigi riu niwe ureyanirira guciragire kuhe andu hope mere atiriri andu ari othe maranyititwo migwate ri ni maracokirio maranyititwo niki na meku riu tubataire atwire atiri uyu noyu ni maranyititwo ni macoka na waria matari kuo morire tono makiuragirwo na ni twamenyire ri ni akinengere family miri igagithike tigane no horo ucio na ithuĩ tuikarage tukimenyaga twathagwo ni criminal itondu riu ino ni njangiri iyo ni criminal kuragana ni criminal we na soka yuga atiriri gwiciria huni aretegire hanini kuga ati anga thirikari ndirari tiirari na ira-abducta andu na ningi onthe handa koiga atiriri aria mara-abductagwo ni maracokirio relationship iroka atia nimetikie riu ni kuri Ngai na andu ni mahoete andu ni maritwo ni thina riu ni wori athi ukiyugagirira king'ang'a-ini akiugaga ndekire twekire gutiri undu ungi tondu ithuĩ ni tuĩ ni kworagirwo ciana ona gwitu Naivasha ni gwatuikire kuri miri thirikari irenda guthika uhoro wa uma ucio ti ndaunyita wega gwituika ni kwina miri na ni andu anini na yarehirwo ni borithi na ni irenda gugithikwo tondu ndiclaimitwo niguce ngaigue kuri mundu wathire igoti-ini nigetha matigathikwo andu acio ke twambe tumenye ciana icio ri iria ikuite ri cieku miri yo ihatuthike twambe tuhinge chapter yo gutire kindu kiuru togeikara mwana waku ni uwe ni mathire demonstration tondu ni twamonaga ni uwe na ndacokire muci na ndari acoka na nduri waneo kiibothike ni nginya kwina ruo mutongore wa bururi nake atiriri mweshimiwa na we tondu ni namba ya munene wa bururi ri kautangi muhururo mwire handu haha tutirathie wega ndwagirirwo kuwo uguo ona kaba agire mwaria wa thirikari uroiga maundu macio ndamwaragiria riria twari hamwe ngamwira haha hatirathi wega na tiri mweka na ti meri ndana ikara ngamwira handu haha ri ona riria acokire ngari iguru kwambiriria guthiururuka no ndamwirire ngimwira riu andu ni makuona wi mundu wa maheni tondu ni twarikia campaign urio ngari iguru riu agirirwo ni gucoka ofici urute wira tanjira atiriri Ruto akaruta wira ri ofici atinde muthenya mugima rucio noke akiruta wira okay Mohesh na no maratwira ti campaign mareka ati ni mareka ati o ni wira mari ati ni wira mari ukarigwa atiriri wira ucio mararuta ri matangiruta me ofici ri no ndwi mucima o mundu mibi ni ari style yake ya kuruta wira Kibaki arutaga akirite ahoreire kuria Uhuru ndari mundu muthiuruki muno athiaga project yari kana yagathi gukimiruguria tokoro o mundu ni akiri murutira wake wa wira riu no tukiugire ndari muruti wa wira ona kiambiriria tukimuthura tondu ni twi wira urutagirwo ofici president ndaga andu ofici ageta cabinet state house agoka makaruta wira mundu wetaga andu mucii no muthe Kenyatta muthe Kenyatta ni etaga cabinet icaweri ona ambassadors magatwara credentials icaweri no igwa ti kurura iu akiri na ofici na kwanja no amenya ni arame akire weru
na mbeca nyingĩ mũno rĩu agĩrĩirwo nĩ gũikara kũu tondũ nĩ ragĩikarire ũrĩa endaga ũrĩa tugaga priorities citũ rĩmwe rĩ itimenyekaga nĩ atĩa mbeca nyũmba ĩno ĩrakirwo State House kũrĩ ũrĩa tũmĩũĩ tondũ State House nĩ nyũmba itũ nĩ tũĩ ũrĩa tũmũĩ na ũrĩa ikaraga akinya kuo rĩ aramba arakenge pavilion nene mũno ya mabeca maingĩ nĩgetha renovate ĩrĩa ngũrũ o rĩrĩa kũrĩ na family ndakwĩra kiumo ũngĩikara harĩa njikaraga office mathĩna marĩa marĩ na andũ aitũ ũtonga ũcio wauga wĩ Naivasha ũrĩ na andũ amwe niĩ ngoragwo ndĩ na diverse constituency nĩ ndĩ informal settlements nyingĩ mũno kũndũ andũ mahũtĩte mũno biacara ona karĩa kanini gũtirĩ kareyũkĩria nĩ gũthira tũrathira na maũndũ marĩa twerĩire andũ gũkũ industrialization gũtirĩ kĩndũ ta kĩu tuonaga na nĩ ndĩrakwĩrire haha rĩngĩ ndĩrakwĩra rĩu twabataire nĩ kũingĩra obici arute wĩra tondũ aingĩrire oĩ mathĩna ma bũrũri ũyũ tondũ nĩ ekithĩtie economic forums ciĩtagwo economic forums by region mũgoka mũgatinda hau na agatinda hau akĩandĩka mũndũ akarũgama hau kauga gũkũ gwitũ tũngĩenda gwĩkĩrwo na agaikara na kĩũndũ kĩa Naikuru anyitĩte ũguo atĩikara thĩ rĩ ahingũra ibuku rĩake nĩ akũmenya Naikuru rĩ rĩu nĩguo ngwendwo bange nĩ maũndũ maingĩ mũno augire matakona ũtheri wa mũthenya no ngigwa atĩrĩ mheshimiwa tondũ ona thikari wĩngĩ ũrakĩrĩ okuo rĩ njigua andũ maugire atĩ ana nĩwe nĩ tawe watongoria thirikari atĩ nĩwe wateithagĩrĩria mũno tiga nĩwe atĩ wĩra Uhuru ndangĩakinyirie wĩra harĩa wakinyire reke tuge ona angĩkorwo nĩwe warutire wĩra kana nĩwe warutaga rĩ ithuĩ twĩ hĩndĩ ĩyo yarĩ season ya President Uhuru rĩu ona ũngĩkorwo nĩ arutire na o hau rĩ harĩ o handũ we nĩ amũire mairũ tondũ nĩ ebangire Ruto we nĩ ebangĩte thirikari nĩ amĩbangĩte no nĩ katiba yugaga nĩ assistant nĩ mũteithĩrĩria wa president tukiuge hihi no gũkĩrwo akĩragwo ĩkona no ndigwĩciria nĩekaga ũrĩa akoragwo erĩtwo nĩekaga mangĩ make ma kũbangabanga ũngĩrora ũrĩa tũthiĩte na ũrĩa maũndũ maikarĩte thaa ici rĩu rĩu twĩ mwaka wa gatatũ na twatigia rĩu ta mwaka wa mĩrutĩre ya wĩra tondũ mwaka ũcio ũgĩkorwo thaa ici rĩu campaign ciĩkuo rĩ ngwĩciria rĩu ona ũyũ ndiũ kana nĩ ũgũthira tũtarĩkĩte campaign tũkaruta wĩra rĩ atĩ ũndũ ũgũthia tũtarĩkĩte campaign tũkĩrĩ o tũkĩrĩ campaign rĩu gũthiũrũka kũu marathiũrũrũka rĩ tiga ĩyo ti campaign president gũthiaga shopping center akahaica ngari igũrũ rĩ ũrĩa mũnene areka nĩ kwamba kũruma Gachagua mwĩtaga Mũkabira na nĩ ndĩrakwĩrire rĩngĩ arathiũrũrũkire kĩrĩma gĩkĩ na gũtirĩ handũ augire kiugo Gũkabira nĩ ndaugire kiugo Gũkabira arĩ kĩrĩma-inĩ no rĩu auma kĩrĩma-inĩ rĩ agathiĩ akauga siasa ya Gũkabira ta rĩu Icũng'wa arokire gwitũ ira arauga rĩu andũ matinda makiuga mũrima makiaragia ũhoro wa Gũkabira mũtumia ũcio haria hau nĩ Mũmathai hau nĩ haria Mũnjaruo rĩu mũndũ akarigwo atĩrĩ niĩ nĩ niĩ wa Naivasha na nĩ niĩ ndũire kũu na acio nĩo mathuraga koguo rĩ ndĩrĩ nĩ tũrĩa tũikaraga na tũtikaraga ndũngĩthiĩ kwĩra andũ a Naivasha atĩ Jane nĩ Mũkabira na nĩ ingĩre ndiraugire ũguo barabara tiga hau marehingĩrĩirie athiĩ auge atĩ Jane Kĩhara nĩ Mũkabira akĩrĩ niĩ ndĩ kũu na niĩ ndĩmoĩ na nĩ mathuraga acio Kabira acio rĩu nĩ kuga atĩrĩrĩ we nĩ ũratukania andũ aitũ mũno na nĩ ũrahũthĩrwo tondũ nĩ kũhũthĩrwo ũrahũthĩrwo tondũ Mũkabira nĩ Mũgĩkũyũ atĩ kiugo Mũgĩkabira mũndũ wothe akĩigua nĩ Mũgĩkũyũ ũkoragwo akĩhũrwo nĩ Mũgĩkũyũ ũkoragwo akĩhũrwo rĩu we nĩ ũrahũthĩrwo nĩ Ruto ũtwarithie injiri yake na mbere rĩu na ndĩtunaga tũtiga kũ tondũ o ũndũ wothe nĩ ũkoragwo intention na harĩa na kĩrĩa ũrongoreirio ndeto ya Gũkabira oneka tarĩ ega script ĩkoretwo kandĩkĩtwo wega mũno makĩria ga kũhũrithania aya na arĩa ndeto ũrona tega gũtũtiga hamwe heci
marakirire maratwira atiriri ati nitugutigwo ni nduriri iria ingi tutigwo tutengetwo na hau iyo niyo kandi iria marageragia kuga te o maikarite thirikari-ini tondu magakunyita thirikari nitu kwa moko ni nduriri iria ingi twamukwo ni nduriri iria ingi ri riu tutigwo tukirio ni thina ta uria mekire 207 uhoro ucio ni urahurirwo ni mucemanio uria turari wa Munyoro wale wa mweri 4 Sandi marakora andu othe ni kuma andu othe ni kuma riu gabira ciothe riu kiu kiramba kiragwa riu kenjuge no mai marahura na ndiri Mugikuni akinyire haria akinyire na ndungimugarura gutiri undu ungika tondu nake ni athuranite na kwenda kunene muno ni umirire na njira nene muno na kwenda kunene muno na maundu marierirwo ndonire na tani gwiraga ni ndamuonire tene ati agenda yake yari ya community itu imurugie acoke amiharaganie ni undu wa hindingi tondu na nie na noguo no ndamwirire ngimwira we ni uragayania andu aitu na uguo niguo kurerwo hindi yo twakiaragia uhoro wa anake aya hindi ya Ndindi ngimwira we ni urenda gutuike gwitu kirima kuri andu a Rigathi na ni kuri andu a Ndindi ni wonire ni ambiria akigaya andu a Eastern na akimera mauge mekuo na ni mari na njira yao ya gukinya thirikari na ciothe ni ambunge aria turi nao aria ungenda president ungimukinyira no riu ni arenda mamuke maikare uguo matuike ati tutire hamwe ithuĩ na Meru na Gikuyu na Embu ati tutire hamwe ni magirirwo ona ni kuri hindi aretanire na aramera thina wa Meru ni Agikuyu tondu nio maturaga mamahinyiriirie aina ga script very evil gakuhurithania community itu ni tuwi uria ni au na u na ona ko ni twitaga Meru Embu na Gikuyu uguo ri tutiitaga uguo nigetha twikarie twikaga uguo nigetha ni kwi mobilize tuge ithui tuhana u iyo ni mihaka ya mobilization not ya ati tutire amwe utiri ndugira Mugikuyu na Embu ati ti amwe acha maundu maya marathii na mbere thiini wa thirikari-ini ri urona maundu maika tondu kwina honge iria tuciathite nirega kunjira mbunge ni aikirio muhuko ni executive tondu kuri na executive na judiciary na legislature no uhoro igie mundu gwitwo DCJ uria wiraga ukorwo ukihitukio ni goti ndari na capacity kana ndari na wigiririki na ndari na hinya wa gukorwo agithacagura bench iria yathikagiriria cira wa kana kindi kine gukuhitithio kana aca nginya gacagura cira wa kio rikirire kuratuikire ni atagararire kana ni agararire mahinya make ndeto urona atia are we at a siege na tina mahitia yari by design tondu gutiari ihenya riu inene tutire hindi tweritwo the president of igoti Justice Kome ni ari thavari kana ni murwaru kana ariku ni design nigetha wira ucio rutike na nja ya uhoro ucio mundu gwitwo Maina ri twacokire kuheo ni jaji munene muno witagwo Leonora witagwo Leonora ni augire atiriri kuingata Rigathi ni aimirwo kihoto giake na ni ma collapse system cia igoti igoti riu rikagwo online na mafairaga online application kahinda karia mendaga matige mehitithia Kindiki tondu application yari ya kuga Kindiki ndakehitithio nginya cira ogithire kuria wiho
ĩyo application nĩ mamĩkire sure ndĩnaingĩra na nĩ system cia gũithirio tũngĩrwo ũguo nĩ jaji wa igoti itũgĩru rĩ rĩu thiti gũkiuga ona kĩambĩrĩria gĩa cira ũcio rĩ ĩyo na kwambĩrĩria no mũbango wabangĩtwo ona ũcio deputy chief justice rĩ no ũguo no kahinda kwa kahinda kau rĩ nĩwe ũngĩigua ũrĩa arerwo tondu nĩ kũhũthĩrwo ahũthĩrirwo ona cira ũcio ona argument yaguo rĩ atĩ obici ĩyo ndĩngĩikara ĩtarĩ mũndũ rĩ ndũĩ no kĩgwatio Ruto nĩ endaga kũruta Rigiji by hook or crook na niĩ ngamenya ũguo augire nĩ akũbear the consequences no mũhaka athi rĩu aigĩrĩirwo rĩu araria ndeto cia mũtũgũgũ akauga ũũ ciana citũ nĩwe woragire ambĩte gũkana na akarũgama na akauga nĩ ndatharia kabineti tũramenya nĩ ũndũ wa finance bill ũtareke ngwĩre rĩrĩa ciana icio ciaumũrũrũkire tondũ nĩonire no aume o ciraithi mũno rĩ rĩu nĩgetha mekĩre guoya atĩ matikanaumĩre rĩngĩ rĩu na hĩndĩ ya Moi yarĩ njega Orengo nĩ maumagĩra barabara na magacoka ũyũ aratigĩrĩra matiracoka rĩngĩ na nĩkĩ nĩ kũmoraga killing children na arĩko wamanyitire ũkĩmatwara detaini ũrĩa magĩtwaragwo tene makoima kũraga ciana ona tukaga ugire we ndari na anything to do with that rĩu ũngiuga ndũrĩ na anything to do with that na nĩwe mwene bũrũri ũyũ rĩ ũtamenyaga Ruto nĩoĩ nĩwe mwene Kenya ũngiuga ũguo rĩ no ũĩ tũngĩthiĩ kũrĩ ũ ndronire thenema ĩrarutirwo ũrĩa borithi cioragaga ciana ĩmĩte ũguo akarathũkia kwĩragwo nĩ kũrĩ number bullets ona ticio mwagĩikirie kaĩ twarĩ kũ bũrũri ũyũ ciana ici ikĩhũrwo we were there magĩũka nginya mbunge thĩinĩ ũcoke ũtwĩre atĩ ndũĩ ũhoro ũcio nũ kĩũĩ rĩu tũngĩũria ũ atĩrĩrĩ Mũheci no hũthia cia finance bill ĩyo yarĩ kuo tathika tũmũrĩke thaa ici maũndũ marĩa marathiĩ nĩ ũgoro wĩgiĩ renovation lekirwo cia mabilioni ma mbeca ma state launch nginya kũrĩa Kenya thaa ici thĩna ũrĩa wĩho nĩ atĩ tũrĩgwo gũtirĩ na mbeca nĩ ũgire nginya gĩthomo nĩ kĩrehereirio mbeca nyingĩ mũno makĩria na kũrarigwo nginya gũgũthiĩ atĩa no nĩ tũraigua kwĩna budget ya maybe o renovation icio nĩ tũraigua kwĩna mabilioni ma mbeca marenda kũigwo keheri-inĩ nĩgetha cirekĩrĩre harĩa itakĩrĩkĩrĩire Perika kuona Haji kũrĩa thĩinĩ wa mbunge ya bũrũri akiuga ona tũtirĩ na security ta bũrũri tũrĩa andũ mahana tarĩ airigũrĩre na funding nĩ tũrarenga tũrĩ ũgwati-inĩ nĩkĩ kĩrathiĩ mbere mbeca ikoretwo igĩthikwo bũrũri ũyũ rĩ ona tũkĩingĩra thirikari ĩno ndwarĩ mbeca na koguo wagĩrĩirwo nĩ kwambĩrĩria wĩra on that note kĩrĩa kĩoneka rĩ maũndũ maitũ priority nĩ marĩkũ maũndũ na nĩ nini ndamwĩrire ũguo ndamwĩrire ũguo ngĩmwĩra Kibaki aingĩrire gũtarĩ mbeca na agĩtwĩra nĩ tũkũruta magoti na tũkĩnegena tukiuga nĩ tuongererwo magoti nginya igoti no nginya rĩrutwo kũruta igoti nĩ kwĩrũgamĩrĩra wĩigire lazima watu walipe kodi kodi ni kujitegemea na igituika phrase kana statement rallying call na agĩikara na office na agĩaka economy agĩikara office akĩruta wĩra rĩu ũyũ aingĩra rĩ ndagĩire mũtaratara wa wĩra nĩ maũndũ nĩ ta kwĩhũra gĩthũri nĩ gwĩka o ũrĩa mũrenda o ũrĩa mũriuga ũũ nĩguo ngwĩka ũũ nĩguo agĩka maũndũ matarĩ kĩene na no mwarathiĩ na mbere agĩkaga handũ ha gwaka economy
riu tondu gutire mbeca ri kaba kaheane mbeca na guku economic empowerment kaba acihurunje na kuu nigetha andu acio matigwo makiuga ni mateithio handu ha athondeke githomo githomo kiu ni haraganitie biu riu ri kindu kiria kironeka ri uratwara maundu maria matari kiene handu hovange githomo uge ati ino ni health giki ni githomo of course tu tunini hatari ri ni guitanga na kugeria kwiyumbanira kuri raia kuga wacha wale tunashindana nao marashindana nao utire mundu marashindana nake ati tutire turajia ni njia akiugira one time ugikiuga ati maturashindana nake mheshimiwa arauga one time tondu ariri tondu andu ni arakaruna nio mareira atiriri tutingi mucokia ringi tondu ni tugugikua riu haria tukinyite ri tukimucokia ringi ni gukua tugukua ndona tangicenjia ndoko no akihonoke eke atia ahonoke eke atia thitia coke obici arute wira na bange mibango na twakire barabara ndakwirie kuri bara itu nderiwe tugwakirwo na thiku igana rimwe ona ndari aria ni bururi uyu wina andu ngatheti ici ungihingura muthenya uria ni wa Thursday uria wa ma-auctioneer page ingi kenda ya andu marendio marutire wira thirikari matari mariho kono arihe andu acio no mwecau ni motuhingicire tondu riri iyo wega bamwe gatawa muru ni motuhingicire tondu kwasa nari jiri hali hiyo ni hali campaign hakuna tena wakati watu watauziwa vitu zao leo ni mwaremirwo ni gututetera andu aya riu niki ona ni kuongereka mongererekeire gukira ona riu ndihandiraria no guteta ndirateta tondu ni njui uguo nie mwenyewe kurira ndarutite itarihirwo nie ndacaririe thirikari ino tondu iyo ti priority yake mundu wandikite andu ake ana 5 10 etereire mbeca nigetha athiururuke nigetha icoke kuri andu arihe andu acio aikare nao wira-ini arute wira riu kambuni kuhingwo irahingwo andu magitahagwo no ucio according to him ucio ti thina ni niguo ndirarigwo ni niguo ndirakwira ati ni ndimenyaga ngeragia gwiciria eciragia atia na ndirauga uguo tondu twaikaraga nake uguo na uguo thi ukaigua mundu uwi mathina ma bururi uyu na haria kwambiriria no ria gwika ukamwitikia acoka ikarira giti kiongo githaruka akianjia kwamba maundu meru maria mari mutwe ma guthondeka bururi ri magitharuka riu akiarira mangi riu macio mangi ri matiratuteithia ta community muheshi tondu ndiukana muramya kwina ugwati tondu taru ri tumurike sector no yambia kunyihirio ro mbeca ri ciana ni koretwo cina thina muno wa guthoma na tuturitio na mbeca ya ngiri 3 muheshi na ugakora mwana mbeca iria aretio mbeca icio itingimuteithia anyway ni kumunyitirira ni kumutuma ngiri 3-5 no iguteithia handu no kwina community ingi muheshi irahe mundu full sponsorship okorwo nginya ni guthie murimo ndigutira gikigweta ni nduri iri kurutigayo ni ukabira uria no andu itu matirahota guthoma no kuri andu angi merutanirie gutigirira ciana ciao ni cia thoma ni cia university mahinya rucio rutu rugakorwo ruhana atia gucokia kiu atiriri na ni design, it is by design. Ruto ao ekaga siasa cia 90s riu yathurire uria mbere ari mwanake munini siasa iria ciari kuo hindi iyo ri ciari cia kuhinyiriria Mugikuyu tondu Mugikuyu ni mwitei, Mugikuyu ni mutongu, Mugikuyu ni muthomu na ni aingi andu aya ri nigetha
mundu agicaria gite kana utongoria bururi uyu atuike ndaramacaria ri no nginya mambe magagio no nginya mambe manyihio ni ndamenyire Ruto ni akoragwo na agenda ya Mugikuyu immediately twaingira na twaingirire ni twathuranire tugithura abunge a guthie East African Assembly o bururi ukoragwo na andu kenda na ithuĩ ni twari na position ithano mwena witu wa thirikari na opposition nao mari na 4 na ithuranagirwo bunge no ni tondu ni kuri andu aingi muno moritie na ni angiendire kumateithia agigitwira tondu ni kaingi na kaingi ite iheagwo andu aria maragiteithagia gucaria thirikari iyo tugituika ni tuguthie gwika mini election state house nigetha tume kuu na maritwa maria tuguthie gu support bunge twathie tweka mini statement na no turakiaria kuu na andu aya turekaga campaign nao twina mwanake witu witagwo Karobia turi na muthuri ungi witagwo Kiringo riu andu amwe na witu na kuri na mutumia wetagwo Kiringo amwe na wao uguo riu uguo niguo twathie haria tui no kura iria twaikirie tukiaga Mugikuyu no mwe tukimoria niki kai mwaturuga ina ni tuthiite tugite ni turathi gucagura Karobia niki mwatwika uguo twacokire rigiji agitwita agitwira no nginya tuthie tugeke campaign ringi na tutiguthie na githurano kiu gia State House ndiraga Agikuyu atia ni tene muno na itwambiriria gukihuru ni ndirethirukire guku ngiraga andu turi thirikari-ini ino ri na ithuĩ tukamoria kai mutwikire uguo makauga ati mutanagitwira uria mukwendaga tutakiri twari uguo tukoragwo twi hamwe kai rita riri twaga gukorwo twi hamwe niki ni twagikire uria twekire na ithuĩ twakinya kuria tondu twerirwo ni rigiji muthie muke campaign amunyite indo ni ici mugeke campaign twakinya kuria tukigarwo ni giothi riu tugitiga kuga kanini kega no Azimio tukiuga no nyumba itu mwanake witu tukimuingiria ono ucio muthuri Mumiru agire kuingira ni undu wa agenda tondu ni ari requirement ya agenda yende twakiheire mutumia ucio wa kwao iyo niyo ya mbere ni ndonire ngiona ni mwanjia gutugaruruka na tumite githurano turi handu hamwe o githurano kiu ri twathurire Mumathai uria witagwo Dr. Sankoko twamuthura ri representing disability no mumenya uria wikagira nguo cia green cia bendera muthuri ucio ni akenire muno ni ithuĩ as a community na akiuga ni akwenda gutucokeria ngatho haria tucemanagia tukiria kaburi ri ni aguturehe kaburi nigetha ona atwire kihumo giake miri yake yothe ni ya Ugikuyu ona atuonie aciari yake na atucokerie ngatho na nie tondu ni nie ndari whip wa abunge aitu bunge yothe tugicaria giti kia Ruto ni nie ndamahuipaga akirehe mburi iria akirehire na nie ngi whip ngi andu na andu makinyite 60 no tugikinya hwaini ri ni nie whipaga ngauga umuthi ndina andu 40 magoka me 40 tondu niguo ni moi haria tucemanagia ndina makiria ma andu 60 mara confirm iteri andu ri ona matingikinya 20 uthire atia
na hindi yo turugite nyama ciurite haha ngirwo ehe ichungo endire andu matigoke ati munene ndarenda ngurubu ici cia ukabira ati president ndarenda tribal groupings ni ndiretaga andu acio tukimuthura those tribal groupings no irabanga ni ndirabangaga riu ni ciathuka riu ndugucienda tondu ndurenda andu makorwo me powerful kana makorwo makiaria kimwe riu wanjia kumahurunja riu ni 90s siasa cia 90s tondu guku Nairobi ri off license ni ciahingirwo ni Moi tatiagi kumathia kwariria siasa ku ruigwa koguo acokete riu no auga uguo wacoka eyo ni ya keri twacoka ndona nwanengera mheshimiwa Ndindi ndege na mbia athiururuke bururi uyu akiaragia ndeto ciaku njega na haria arathii ri arathii na milioni cia mbeca na iria mararuta ri marauga ni ciaku au ni ndathire ngimwira wina deputy president in the name of Rigathi Gachagua haha ningi nwagia na ngurubu ingi na wathikiriria anake aku kwao riu ni matiganire na Rigathi riu ni Ndindi maroya iguru ngimwira we ni uratugayania na andu ni marona na ni mararia na ni tondu ni we ndiendaga ukihurwo nyendaga uthondeke ri handu haha of course akiruga iguru ekaga atiriri he said Jane what do you take me for kimuria niki the other day you said I'm mobilizing Mungiki ikimwira atiriri niwe niguo kwiragwo ni ngwiragwo uria kurero ni ndiendaga ukuhitha and now kikimwira akorwo ti weri tondu guo niguo kurerwo ri ikoguo call them to order omere hihi tondu Ndindi akinya na guku aragirwo red carpet mamugiraga ndege-ini mari aingi makamutwara Ndindi akineneha muno nari na deputy president you know trade what tunyaganio tondu hinya witu ucio twamuthurire naguo ri ni very dangerous tungiuga tutikamuthura riu koguo no nginya eke juu chini na nie njiguaga ndi mundu muheneku muno tondu ni ndarutire muthuri ucio ira na njira nene muno na maundu maria matuhinyiriirie hindi yo tondu mari kuo mothe ni amoi na ni atua ni aguthondeka no ndari ono mwe athondekire au atutida huko tukirihio magoti andu ni ba riu okari arehire andu magoti thawarito ciana citu ithiurukaga guku na maratathi na diploma na degree na kena itire mawira riu mawira meku utire mawira na mawira maria marandikwo no andu ao marandikwo akorwo kuri wira no andu ao marandikwo riu ri aya andu aitu makimurumanigirira ri ni kuga atiriri we ni ugugithii ugakiuria kindu kanyamu kaheo no nie Jane Kihara ndaheo kindu njikire muhuko na ndieri ruriri ni rwaria agithukia economy ri ya mugikuyu ri ati tondu ni ndiraheo mbeca ri kana ni ndetia kiria ndiraga ri ndirona ndiraga you know much on the same uriro hau ndiuria tugwika na inyu mwitatongoria niho turoka niguraga tucirio kana turoni horo igie hinya na mbeca power and money
dio kana power gumita hinya kana no ni tahinyo cio wa wathani niki kina bata gukira kiria kingi na moving forward net ya mureciria na net ya mureka tondu taru guo turoiga ri ciana citu literally andu aitu matirathoma muheshimiwa tondu wathi wakora iu ni urera ati ciana itirathoma gotanginjuria gukuririkania tutanginjuria ciana itirathoma gutiri mbeca ciana itiraria irio we ni wanaigua kuri mbeca cirutitwo gitaru kia gatagati cia mai na ikirehe controversy cia mai iyo basari wauga uhoro wayo ndui basari kwanja basari ni thina kiumo ithui tutiathomaga na basari tondu ni kwari kahua muthee twatua kahua tugatwara githomo gikirihwa gathie society akoya mbeca gutiri kindu kimurio ta mundu ari na mbia muthuri mundurume tawe cokaga kitheti uguo ukarihira mwana wa thukuru ucio ari undu wa uri bata muno ukaigua we empowered riu mbere ciatuikire cia kuhoyo tondu kuinira basari ni thina acio matingiuka kwanja riu ciana ithomithagio ni atimia tondu mutimia nowe ungihota guthie haria kwara raini no me kuri marari raini haha marako mundu arakua ni roiro kuratitimurano tondu ri watwiraga ni guthondeka economy ikoguo ithomo ni kiage kurihwo tondu riu hau niho twakinyitio ni Kibaki free education tiga gutwira basari tikindu gya kuinira kana kugira ngemi basari ni thina tondu no aremwo fiu ni gutwara mwana cukuru thondeka economy andu mathukume andu marute wira andu marihire ciana ciao cukuru iyo ya tuhu akorwo ni ciatua icio ni ciagitagio twautaga ciatua this no system ya githomo ri ikorwo ni rathie na mutaratara wauma kirathi giki ni uguthie giki na ni uguthie kingi na warikia kurikurio yani ri tutige kwaragia uhoro wa thina wa githomo tondu riu gutiri githomo kirathomo scholarships iria ciheanagwo giumo ministry cia guthie ruraya iraheo ciana ciao ni ndire ndona mukavira taruto tondu etaga Rigathi mukavira acha kindu giothe kironeka gia thirikari ni kiao arori nako wira wothe uroneka handu turore nako leo mwashi tukurora nako iturume kinito mweherie ukiri ndungi turore kugatirire in some years to come tondu obviously kurigana ore tuthiete riu andu maraheo wira kuringana na umenyo ore menaguo mathomo titarire andu meragwo kujeni riu koguo ri mundu othe riu hindi gukari ona nima ko strict makeria ore koraga nginya maybe cut off ukakora ni degree na ciana citu ciaremi guthii nginya gwika college nginya diploma itire nona ni tuguka in a generation ciana citu ciothe gutari mundu tukaigwa ari gitiini oro giothe thirikari-ini kingiteithia muingi kunina mugikuyu ri ni uguo areka ndakwira agenda yake ndiciragia bururi ni waumire hau hindi ya Moi tweragwo tugakoma thika bahasha uriri njeke ona ugikinya ndungiigua ni wakinya kindu uguo niguo twendagwo uhoro ucio ni urahanite ni wathira kana ni wariganira no mentality ya ruto tondu ni asiasa cia hindi iyo ri au no ho arenda gutucokia kana ni atucoketie riu muiku ndari na kanua acha mundu yo ina kani gataiguire TSC kwandikana gwa TSC wira wa TSC akoya ukona fomu mundu anengeretwo 50 agithie kwao no wikite training andu mararikire last year makandikwo
Guku ithuĩ kũrĩa andũ marĩkirie mĩaka 10 mũndũ mĩaka yake ĩgathiĩ ya retire atarĩ ona wĩra atũire andĩkagwo nĩ board ndarĩ ona wĩra akoya fomu ciothe ithe ndronire women rep wa Murang'a akiuga we nĩ araheirwo fomu na MP hĩndĩ ĩyo arĩ Maragwa rĩu niĩ ndĩraheirwo tondũ niĩ nĩ ndĩrarũmĩrĩra Ruto rĩu ũyũ wa MP ndangĩheo na tuĩka rĩu gwĩcia nĩ arĩheagwo tondũ nĩ agĩcokire agĩthiĩ yani rĩ ũgeka maũndũ mathogothanio ona ndũngĩmenya nĩkĩ reke tuthomore kidogo tugicokereria nĩ tũkũranĩtĩre mheshimiwa tondũ ndĩrenda tũcoke aha power na mbeca indo icio igĩrĩ ciĩ hinya no nĩkĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩrongoreria kana tũgĩetha mbere na tũrĩ na mũmbunge na power nene mũno makĩria ũgwĩtwo mheshimiwa Jane Kĩhara in other counties county nĩ irahe nginya ciana cio scholarship ya gũthiĩ nginya Rũraya gũthoma gwitũ twĩna ma governors kwĩna collaboration iyo ĩngĩteithia rũrĩrĩ kana ndĩrenda tũgĩtwĩkĩria mheshimiwa toka nyitĩrĩra ũguo toba twĩkĩria nĩgetha tũtindĩke ndeto ĩno tũraria ũhoro wĩgiĩ rũrĩrĩ maya twaga kũrora mũciĩ twaga kũrora mũrũ wa maitũ tondũ niĩ ndakwa nĩ ĩraria kahũna maya icio ciana cia mũrũ wa maitũ kana mũrũ wa maitũ ũcio noyo kanyamaria mũthenya wa rũcio no ũkorwo kwĩna acio magikarĩte wega no rĩrĩ nĩ maracemania marĩrĩria cia rũrĩrĩ nĩ tondũ wa rũcio rũgoka tondũ kĩmwana gĩkĩ gĩake kana mũirĩtu wake rĩ no agathiĩ acemanie na kĩmwana kĩrĩa kĩngĩ kĩna kũrĩa itũra kana hihi